Runana and his enterprise. Yes. And he's blaming the local administration. Na akiwa kwa jore oirwo ciburi. Oirwo ithenyaine ria o mundu wa mucie wa kwao. Koguo ndamonaga ke. Ndamona wega. Yes. Ni ajetie enterprise yake. He has been doing a small scale fish farming. Yes. Kedu ya mathondeka kedu itagwo, they are called the ponds. Fish ponds. Yes. Yakiga thamaki cietagwo domo. No re ure aigete huguru-ini cia rũĩ rwa Irati. Yes. Irati rũĩ rũkoretwo rũhĩtũkĩte kĩgumo gũkũ guo. No rĩu consumption ya thamaki especially cia mũhĩrĩga ũrĩa araigĩte rĩ nĩ ikoretwo icokete thĩ mũno. Yes. Mĩrĩre ĩgacoka thĩ tondũ andũ a itũũra rĩ kwĩ mũhuhu maheanaga makauga thamaki icio rĩ nĩ mũciarithanio wa thamaki nakĩo nakĩũra. You know, mad fish tihana thamaki wana ire nderi wana twĩtagwo tũteru rũkũ twĩtagwo tũteru na ndomo iria citathamĩtie kĩnua pop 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 ira kasura wais na nĩ ndĩi. Yes. Acio na njiguaga mũndũ igaga mad fish icio rĩ na catfish rĩ koguo tingĩ survive ciũra tondũ imeragia kĩũra gĩkĩ gima. Rĩu venture yake rĩ ya Runana thamaki rĩ nĩ arameri brandire na rebranding yoke nĩho thĩna ũrokĩire. Yes. Akiona thamaki tiragĩthiĩ rĩ o fish pond ici ndwĩaragwo kĩmunyore maĩ matikanyuoneke maĩ matigakĩnyuo nĩ tĩri. Yes. Aragĩa idea na arauga idea ĩyo rĩ amĩire kũndũ gwĩtagwo Wild Waters kũrĩa Mombatha. Yes. Arauga rĩu egũciconvert cituĩke village swimming pools. Yes. No rĩu nĩgetha ituĩke swimming pool rĩ nĩ arabocirwo kwararamia airport igĩrĩ araciaramia wega cikinya Olympic size. Cikinye dia na target yake ndĩrakĩrĩ andũ agima nĩarekĩte feasibility study akona wengenya ũrĩa wĩ kũndũ kũu there is potential market. Yes. Na idea ĩyo itũũra rĩ nĩ irambĩte kũiyũkio wega tondũ aragwĩtaga rĩu Runana Wild Waters. Yes. No rĩciria. Yes. Na nĩ kũroka mumu tondũ nake ndarakĩrĩhia well swimming pool yake ti premium brand. Nĩ heated. Asa. It goes with the weather pattern. Wari wa mũgwanja nĩ agũkĩona ruo. Yes. Never mind. Tondũ arakĩrĩhia andũ bauni. Bauni kĩhindie. Leo sifuri amanya riboti ĩyo rĩ he was flagged tondũ one araunithĩtie rũĩ rwa Irati gwake. Yes. Akaunithia rũĩ atarĩ na rũtha rwa thirikari. Akaunithia maĩ gwake nĩgetha maĩ maingĩhe ma swimming swimming ĩno na nĩ swimming bath ĩtwo pool. He was flagged down and he does not like the chief right now. Tondũ chief araugire that is even an environmental and work hazard. Yes. No gwati harĩ itũũra. Tondũ lifeguard nĩwe no rio kauga lifeguard nĩwe mena mũka na morio rĩ kana nĩ mathomire makauga atĩrĩrĩ swimming pool yao ti nduku nĩ ya futi 3 koguo mwana mũndũ taranyua maĩ no kũrika kũndũ kũu makamũrũgamia. Marauga safety standard yao nĩ waigua tora manyua ũkarũgama. Yes. That's how did not depend. As a daily, you know, it's just the pond as it were. Na nĩ makoretwo makiamũkĩra weekend nĩ mona ciringi ciao 800. Yes. Ũguo biashara ndĩrathiĩte ũru. Ndĩthiĩte ũru biashara. No rĩu cibu araugire mara moja venture ĩyo ĩrũga ifungwe sana. Funga hiyo kioski. Funga hiyo. Simamisha hiyo lege. Arauga kĩoto kĩa mũrĩmi mũnini ũrethegea nĩ kĩagararagwo mũno matukũ aya tu. Nĩ thikagĩrĩria ma motivational speaker makiuga manjirie ũreri wa ngũkũ na ithagu.
Ake arometa ni akuingira hospitality industry ajitie na ndibu. Ona muthuri wetagwo Ngiria anjirie biacara yake ya nguruwe na nguruwe kamwe. Nie ndaje na swimming pool yakwa nini ri muramenera ki. Simbo jo tirakiraga ciake no ithe igatubira Nairobi ici cia itura. No na arimũ no mamwĩre ciana icio nĩ irarahũkĩte nginya gĩgĩthomo na kĩmeciria nĩ ũndũ wa ko curriculum tondũ rĩu maũndũ maya nĩmo marabundithio CBC na njĩra ici nĩiramenyete nginya gwĩtubĩra na gwĩtutia matingĩthi na rũĩ mũrakiuga hacandi ya andũ na nĩkwĩragwo nyamũ nĩ exercise njega mũno na ndĩrendaga gũthondeka handũ agima ningĩ rũĩ rũrũ no mwene rũĩ rwa Irati na Cibo ũyũ kwanja nĩ mũndũ mũnini takĩrĩ areragĩre marũa kwa Warma. Yes. Na arero alreini ndia icio ciake na ihenya ũrĩa kwahotekeka. Yes. Mũngĩenda kũmenya biacara ĩno ndĩmĩrutĩte kũraihu rĩ nyina wa Magere ũyũ ingĩkamũnyuithia ekĩrage kĩnyatha-rĩ ũreciria ũcio nĩ wĩra ũigana atĩa na nĩtuonaga kĩrĩa tũrona haha mũke kuga atĩ nĩtwahinga rũĩ nĩ rwanyu rũtherũkĩte kwanyu Cibo gũkũ tũngĩrarehe tourism inyuĩ gĩtwe andũ nĩ marauga nginya maragwa Summary na Kangema maũga kwĩrorera na maĩ maya maingĩra haha nĩndĩ maunithĩtie macokaga okĩ o rũĩ akĩ o rĩu kwanja hau rĩu nĩ environmental hazard. Yes. Nya iye wĩcibũra rĩngĩ rĩu aretha marũa ma gũconvert swimming pool ciake ituĩke rĩu mũnanda ndifu. He will try everything. That is an obsolete idea. Tondũ ano tũcihe cia icio kagũtubĩra kũu gwake rĩ nĩro kana tũgui twacio na tũgui tũkagĩa therapy thuya igeka atĩa Fatine na county. Araigua rĩu ndekũndio na Cibu aretha rĩu kuma gĩkĩro kĩa MP. Yes. Acoke athiĩ rĩu ethe gavana Kang'ata aheo rĩu marũa proper. Yes. Auga in conjunction with the county government. Arairwo kwanja kĩndũ kĩa mbere swimming pool yake nĩ ndindirũku mũno rwĩthĩ nĩ kĩratathi. It's too slippery. Arĩtirita wakauga maĩ marakĩingĩra makiumaga kamwathomeire kũ kaĩ Cibo ũyũ wakeirwo mamũreke gũkũ twagithie thayũ Onana is not a me. Nĩarũgamĩrio rege yarũgama ka na kitega uchumi. Wild waters kwa Ronana is now a wild forest. Na wild idea. Yes. Esa ijaja na hote thiri.